I'll see for me. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ wa kanjo ya kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa ĩrehanaga na thĩna wa mũrimũ ũmwe NSDCC wĩgiĩ mũrimũ wa HIV na AIDS gũkũ bũrũri-inĩ wonanĩtie nĩ andũ makĩria ma milioni 1.3 mena virus ya HIV, kũrĩa gĩcunjĩ kĩa 35 nĩ arũme. Ũtongoria wa kanjo ĩno ugĩte gĩcunjĩ kĩnene kĩa arũme gĩtirarũmĩrĩra mawatho ma kũnyua ndawa cia kũnyihia marũrũ maya, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩire arũme aingĩ gũkua o mwaka, namba ĩkĩrũgamĩra 8,890 o mwaka. The tests that were conducted among that population cohort of 10 plus, only 27% were men and boys. What does that mean? If we are not testing men, it means that the men cannot come under care. They cannot be put on treatment, because testing is the pathway for you knowing whether you are HIV positive or not, and therefore being put on treatment. When we talk about initiation to antiretroviral therapy treatment, which you are supposed to be initiated on immediately after testing, we realize that women are being initiated more on treatment than men. Kwĩrĩkanĩte arũme aingĩ matiumagĩra kuoya ithimo cia kũmenya kana mena mũrimũ ũyũ, na arĩa monekanaguo maga kunyua ndawa makoragwo marĩ ũgwati kwambatĩria namba ya arwaru a mũrimũ ũyũ. Ona kũrĩ ũguo, ũthuthuria wa kanjo ĩno wonanĩtie namba ya atumia arĩa maragwatia ciana ciao marũrũ ma mũrimũ wa HIV na AIDS makĩria marĩ aritũ nĩ yambatĩire makĩria mĩena ya gĩtarũ kĩa Rift Valley. In West Pokot, the mother to child transmission of the virus is almost 28%. So you find that out of every 100 mothers, pregnant women who are living with the virus, 28% of them will transmit the virus to their newborns. And that is the trend in most of these Ithatulobaren counties. Rĩu ndurumeni yanyitĩte mĩahonge ĩtiganĩte cia kũrũa na marũrũ ma mũrimũ wa HIV na AIDS ĩrorereirio kũrĩ imwana na arũme nĩguo kũmathomithia bata wa kuoya ithimi cia kũmenya ũgima mwega wao wa mwĩrĩ, na oho arĩa mena mũrimũ ũyũ kũrũmĩrĩra mawatho ma kũnyua ndawa cia kũnyihia marũrũ maya. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.